Thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhũndũka kuma Ethiopia thutha wa ithurano cia AUC, nĩ agĩire na gĩikaro na President Ruto igũrũ rĩa ũrĩa mangĩrutithania wĩra, na Odinga akĩanjia gũthiũrũrũka akĩũngania mawoni igũrũ rĩa ndeto ĩno kuma kũrĩ arũmĩrĩri ake icigo-inĩ itiganĩte. Mogarũrũku thirikari-inĩ mangĩkinyanĩrio, nĩ kuga kũrĩ maminista na andĩki a KARU arĩa mekũinũka nĩguo kũhe mweke mbatoni ya Odinga kũiyũkia iturwa icio. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa atongoria a Murang'a morie President ndakamaikie nja makĩmũhe kĩĩranĩro gĩa kũmũnyita mbaru. Niĩ no nyende kwĩra President okorwo kwĩna changes irekwo, ithuĩ ta Murang'a areke tũikare oro ũguo tũrĩ. Reke atũrekere ũguo tũrĩ, nĩ ma twanakorwo rĩngĩ na PS erĩ atatũ kana aigana nĩ tũiganĩire. No twambe tũkorwo PS ũcio twĩ nake na CS ũcio twĩ nake atwĩtĩkĩrie tu nĩgetha matũteithie na ithuĩ gũkorwo na connection thĩinĩ wa thirikari. Tondũ no tũkorwo tũrĩ kũrĩa ta ateti kũrĩa mbunge, no kũrĩ maũndũ maragĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio wa ma PSs, mũcemanio tũtangĩhota gũkorwo ho, na mũndũ witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩwe ũtũteithagia gũkinyia maũndũ maitũ marĩa tũrenda makinyĩre onokorwo me ministry iria ingĩ. Kĩhũngi athiĩte na mbere na kuga kĩrĩa mũingĩ ũrabatara matũũra-inĩ nĩ kũhingio gwa ciĩranĩro iria thirikari yerĩire mũingĩ. Akiuga ingĩhingio mũingĩ no ũcoke thirikari-inĩ. Rĩrĩ ateti angĩ a Murang'a morĩtie mũingĩ ũnyitĩrĩre thirikari nĩguo nayo ĩmanyitĩrĩre. Tũkũrutithania wĩra na thirikari na ĩngĩtũtungata wega na ĩtũhe services wega, tũtingĩona gĩtũmi gĩa kũmĩeheria. Tondũ ũngĩririkana thirikari ya Moi ona ũkĩgeragia kũringithania, gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere. Gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe gathiaga na mbere thĩinĩ wa gũkũ Kangema hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Twambirie kuona maũndũ magĩthiĩ na mbere Kibaki acoka. Tuombee viongozi wetu, tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee kanisa yetu ili sisi wote tuende pamoja. Because if Kenya goes well, kila mtu ataenda sawa. Kenya ikiharibika, maneno itaharibikia kila mtu. Do we have another nation? We only have this nation. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry ya wenji wa mahiga ma goro augĩte thirikari ndĩgũtiga gũkinyeria mũingĩ motungata marĩa ũrabatara ĩgĩtungatĩra ona arĩa matamĩnyitaga mbaru. Gũkũ Kangema hena project nyingĩ ĩreka, twarora project iria citiganĩte, tũkĩrora barabara cia Mau Mau, tũkĩrora National Polytechnic ĩrĩa ya Mĩcũkĩ, tũkĩrora KMTC ĩno ĩrahingũrĩrwo haha Kangema, ona ningĩ thoko iria cirakwo harĩa Gakĩra na kũrĩa kũngĩ, irrigation project iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ, na ũmũthĩ mbeca iria thirikari ĩigĩte keheri-inĩ na nyingĩ nĩ ndĩhe nĩ makĩria ma birioni 1.7, 1.7 billion. Mogarũrũku thirikari-inĩ matanyĩtwo kũhanĩka ica ikuhĩ, mũingĩ ũgĩeterera kuona ũrĩa President ekũiganania icigo itiganĩte cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.